Wendo na tudirai kore kwa pasta merege duka na hamwe na page iria ciothe tugirete rebu karibuni sana we ratu irorira hau ri na amuthe tuga no nginya tungihota gukorwo tugiukona korwo ni ha kwa ndikoretwo ringi ndi yaku ri no riu ndi ha ni getha tukorwo tukigacirithia wendo tukwa umuthi na ngwiraga kindu handu hothe hatari wendo ona ngai ni wendo koguo handu hothe hatari wendo handu hau ni tuonaga hena gathina koguo karibu sana twari uhoro wigi wendo wi wi hau ri ratu irorira na nikio twi haha na muthenya wa umuthi twi urato natuke mwira wa Ifraim peke yake but Sunday ni tuko tuna pasta mirigi duka no na kiario huduma ini teno tuwekaga ya horo wigi odo wa gai na mauduma mwote tuko tutugi kawana keno ginyaki kuro hado hagi ya roga miriri ya idenye ini karibuni sana na mwenye mwega umuthi wa Thursday tuko tuki uka live Thursday na mwenye wa Sunday no gwishiri ya ni tuko tutina topic igi nyigi na before tobe tie kuguo theri ninye da kwa baku tukige idio ni alia tuina mwenye wa umuthi negera tokoro tugitinde kakumania na huto kaminyatiriri hii wendo naguo utukinyitie namna gani twambiririe mwena uyu atwireta gwatia then from there tuzoke tuthi mwena uyu ungi tuge na common discussion negera tokoro tukiminyatiriri hii wendo uyu ri uko namna gani karibu sana asante sana yes mwana wa Emma waini mwega mwiroli wa kwanda usokiria gatho nigukorwo iha munaithi na ni harmoni to makwajita kwa so yes ndoka to ali ihoro wa wendo yes tukimenya kuria hali ya ugetere ile moriha yes ni ke ya tumine ni ke ya wendo ore wa wale ho wa thire ehe ni to kubini wale kwa ore wendo ore wa ni to managiria ni to ani to asiraga ni ke ndoka ho ini wa mure to nyita ne yes na kashiga no na yes thank you karibu sana thank you very much yes kama kawa yes weta wa Daudi mwenyewe yes tikire guko tamboine ya kireli hoegi wendo tumenye ni kike ahikisha nile yes. No wendo ri okuo andu ni kura morite ikinya nini na nikio tukire haha yes. Ni undu ucio urite ucio riganeirwo ni tondu na maandiko maturaga atiriri andu maikare makiririkanagio thiini wa Tito ithatu imwe niguo uhoro ucio wi hau ati andu maikare makiririkanagio nigetha matigakee kura njira karibuni sana yes. Safari raini ino karibu ni sana gwishira na team kubwa ikiri aha na ngureka riria gutuona turako tukiri ho rigi wendo na muthenya wa muthi ngulirikana last time ni gwakoretwo kwina undu ndera kumaririkania hanini nigetha muthenya wa Sunday makoro makemenya kiria tugako tugithie na kio tukiambiriria topic ingi tondu ni undu wa ndu ari makoretwo magitwandikira ni turageria kurora comment ci andu uria maratwira turira discussion ino tuike na muthenya wa muthi tukoretwo na andu ingi maturitie uhoro wigie wendo nikii wagite but last time ndu tumaririkania nigetha mebange muthenya wa Sunday ni tondu muthenya wa sadi rathirire ni twarite urwigie tukigwa ni tukurikiririe kundu ka ni wega gutwara mundu wothe out na ndu medete out muno no tugicoka tukigira andu haka ni thaini kana andu aya me kani thaini ni mabati gutwara o haria hena rumba haria hena country music haria hena mugithi wa maikiro wa ithaka wa jini ni mabati guthi hau na tugikorwo tugikira tuku tugibona tukiwa no nginya tukaurikirio muthenya wa Sunday na tundienda tuhutie ngogo iyo yoi ngwenda tumiri iyo ya bekinye koma hau na menye haria twatigiri twambe tumikirira kiria twambe tumikire koma kidogo riu ri ndienda kumenya andu aingi ni makoretwo by the way makirenda kumenya hihi kimani wa Emma ni tukireti kuchunguza muno tukona asa ni muthuri wakwa wendo uria nyendete naguo tiguo tha ici ndiwonaga wathire naku wathire ku ni hagirie ndaheya rucini ngiukira ni ndirahurwo peki ya ha audio-ini ngarumiririo na hagio na ngiukira bedroom ngacoka ngiumira wira ni ndirahota kuonio wendo na njira njega nginya kanjakiti ta kau gakirutwo ni ndirahena munyitire wiho rĩu tha ici gwĩciria kaũndũ kau nĩ harĩa kiuga kina mũramba kina mũramba sawa sawa nĩ kĩraga rĩu rĩ na ona atumia makoria kĩndũ ta kĩu athuri aitũ hihi wendo kawathire ha gwĩtagwo marĩa tondũ ndĩretwo we e bedroom na ndetagwo bebu uko wapi wĩha we nĩ kĩ mũndũ nginya ũretwo hakuĩ wĩtwo rĩtwo rĩguo kaĩ karĩ kagwacĩnjiri nyina wa andũ nyina wa andũ wĩtagwo bibigino karigwo kaĩ kandaikirio kandũ kana kagwathirie atĩa na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ waku agĩkwĩra we kĩndũ kĩu kĩĩruo mũno rĩu nĩ twakinyĩra kĩrĩro kĩa andũ aya nĩgetha maone kaũndũ gaka nĩ tũrakarũmĩrĩra na njĩra ĩgwete rĩu rĩ ndĩrĩa twambĩrĩrie hau
na tuko ndiri na we mutarani tandu ha ithu tu ha tu na mundu wi tu am so tu ha ne ga tuko tugitindika na tuko tukirora akiria ndu makoreto makiuga muno na tukakimurika ndu iria mara na turo na tari cio ciracungiriria I tugacimurika na ugakoro gituira atiriri kana ndu cio nwa ama I wabyo tuire atiriri eh kindu kiambiri kiba gukuria hi wendo ni wika ikurukaga kana wingeji e ikurukaga hanini through situation kana wendo ndugwagwaga kana wendo no uria wendo ndu wagwagwa ehe tondu tuthaga bi wendo na tugicoka na thutha hanini ri ni kuringanaga na uria mwanjanireire wendo ucio mwari naguo ri mwawanjirie atia ni mithingire kumwahandire hindi iria mwanjirie na fareine no afwajia kwendana yes ni hafatana ya maundu mau mothe koru ndugikioya mundu oro uguo na muinda muikaranie atibwaje we na wendo mwajiriria hau gana kindu mwajiriria gwika gitagireide kugo mwire ukoro mukira na atiriri tukwajia haha tuthie tio tugithia worona be ena ona be ona bere nigetha maundu maya mugothi kimenyaga atiriri ndira kutoba tsoka na thutha hanini tugikinya wendo ine nigetha ukamenya atiriri nie ndita Yehe. Yes. Ni direnda ngania. Ngania nake ri ni aranyenda. Nona wajiririe kaundu gakwanjia wendo. Yes. Ukimenyaga mundu uyu direnda ri. Tumathira twake ni turiku. Yes. Ni atiendaga gwikwo. Ni hahawe da kuhutio. Yes. Ni hahawe da kuhutio. Ni haitage kinya. Good. Okay, okay. Waliza. Okay. Nika daru wajiririe ukimurehe hakuhi. Yes. Tukarehe mundu hakuhi uri mwei. Asa. Akoro ye gukuhereria mundu ri oire kumuringaga itafunda we wajio na mana ehe ehe ndu kira kira fatarania ri we ndo ine ri mape omenye mundu wega yes nigetha ru guthie ukimwendaga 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 nginya ri mukuhanereria we ehe yes nigetha nake ri akumenye yes amenye we ri oye ori oye ndagona oye ndagou oye ndagou nigetha ona agiviana ta kuhitiria ri yes ye kumenya gukweria ndu ini riku ndu ni ndu ini ucio na hau ni ho wendo wanjagiriria ugakinya nginya nyumba yes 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 ndu kanda koro gutariria ro kwa kuigwa ni wahuti hari ho na tondu tu na wa msomwe no ni baroga miririe yuthisi aya ru ni ndi ha gatagatini ni kada ngorio ngioria kiuria kiu na ndienda kuria kiuria giki mundu gitu wa msomwe nguria tiri ni tondu ni akinyaga haria ni akino yuthi makoragwo nayo ri ya kwambiriria ni wona mundu ni wona uria ni ubatiye kumurikana ngoro yaku igwa mundu ucio ni ndimwendete na gukinya for an extent good na gutiri kindu utangimwirira ona ko wina kiongiri kumunengera uka ati ha gatagatiini ni kigithiaga tandu ngwiciria we ni kwiaiti na yuthi nyingi ni kigithiaga gacagacaini ino nigetha nginya mutarani witu twiria atiri kana ni kwiitia twitagia hari ha proposal ini kana ni miakikia mathi hari ni kigithiaga na kiria kingi tambo twire haha yuthi-ini ni oka ni wona mundu ni wona kairitu kau mwiritu ucio nona mwanake ucio twambiriria haria tukinyite muciini na haria wendo kugwagwa ni kigithiaga na mbere haria hihi ni approach iyo korwo itari njega kana ni kigithiaga na mbere wa mbere njuge ni watari mwanake endete mwiritu kana mwiritu nake ni amwitikirite mwanake ucio nginya ni erutagire ati nginya angikorwo ni mwanake uyu araheirwo ni nyina ati ni aroya gathani kau kamwe magathiĩ kuria na mwiritu uriku koguo ni undu wa wendo ucio kuma kumata ati mwanake ucio kava were ingi ni wararire no ahe mwiritu uriku ucio uyu nimathiaga uguo magagaikarania makamenyerana makamenya uguo ndagika mwico ri ringi kwaigua ringi thutha wa gwika maundu macio mothe ndimaikarania kindu kindu kimwe nimahikania nimaikara nyumba nyumba mariyeri no ndagika mwico ringi marathimagwo ri nginya ni mwana mwana no ni mwana uyu ringi aciarwo ri ukona riu ningi atiriri he kaundu ka he kanyamu karare he gachaini karare he tugiita igego kenda igego tarehana tariare tariare yare gotondo maundu maria ringi mundu arokaga arokaga mutato wake waje ria gakorwo muthuri muthuri arokoretie muka mutato wake waje nona no haria mbere ine arokaga beb yes uko wapi ona akio aoka niko hapa nona nona wendo wake wa ni wasa no nona haria mwana ri bibi mutato wake wapi ona yes ni wanda ashughulika na mutumia uriku nona hapo athi haheka hekanaga gekirirwo
Yes. Nona. Na nota guona gatiri gikwa example giku he for example njega. Andu thai hiyo gikiga kana ka mbere ri. Wendo kwa gwe ikara ini kau. Yes. Sibo. Ukendeta muno muthini wa nyumba. Yes. Nona mwage ga kere ri. Ga mbere na ka gere ra kiru ni keragwo. Patia yo mtoto ki. Yes. Nona hi. Wo ku gwendo cio rugani ge hare kana kai ku. Ehe kana kau. He kana kau. Yes. Nona mesi ne he habe kinyaga ini gikwona gatiri ta kwa gida ciana. Yes. Ukona iwa kona muthuri ara defend muno nacia nacia na ke mutumio na thuku ici ruo o no guo ri akahana ta mudu wa shoka thi akeira na tafatira kwe ira ndu mucio kiti tu tu ayo na munyu yes na tafatira kwe ira na ke wona gare ki mundu akone kana ka hugo ko ka ndu magiro baba ndu wa biba ba ni na saskari yes ona kana ru miki kanu ka gabia gotomo yes ona ru endo ri kuro ri kana ndu ga kana mudu ina muthuri na muthuri no mutumio na ka gotomo ara to wa yes Ugure mutarani to wa gwesiria heke ndwa waigwa ati wendo mwamba woka wega mwacacia wendo gina hakinya handu gina ruriria era ne na damu kona surprises ni nyingi wendo uriokuo wega ni muramatia wendo ucio maritwa gina guthaka tumithako no kana gakagoka ri heke ndu twarenga hihi kindu kiu Is it normal kana kaudu kauni adan matifati ya nude da haa wali ya tamadu ugeti li umu ili mutumio tono na kanaga kaneoka mudhuru ni lako ya muno kanaga kageku kaiga kakako zodo kaki tuwe tuwe fafa wanyu kone kaile tuwe tuto mami wanyu nuna hake tabele gina mutumi ya geshoka ya kaligu ae ikai dire heli yu denyaini na dhuri kwenye hanina na dhuri komedete aikomedete mamuwa oku mwale kia mbrelia yes nani asia na anina tukuru iguwa kama dhuri ya yuka mokoro mwapi mwala yes nora kukwendo hale ya na haka kona asia neka hee yes mzae awe mzae zenga nora aikone dete ki mwewe wa siyari ya lea yes kwa saluwa ahitia agere mwano wanyoba ya ya ke ugitu ya te mutarani wito tando lugu hau ni torona tatari ho ohorori leo ule maono maya mawada ele ni matuwara na gana na ni makora wokuo todo ayikone mwene ni aile meda ine le ije matikile nyobe mwe kana kaka koka le ije katikile nyobe yo tuwa gili ya terele kia jiri ya ohoroyo mudhigi ule waha dine wabaido ine wakule osio ni uo tora todo na nama adora mohe gili ije horoma tuwira gati le tege kira kime buka gia yes kio kime tura gia igoro kukoro na weli kile waha dine zini wa wedo osio wako yes kana kuku waha dine wedo osio nyoba ine kio neke kio uotulia eja ne uoka kana kana kutile kana karoka nwa noone yes nawe siria te wedo la nyanyi ando wa kana na noo nyanyi ya toro na utikile kana wakite neguo kukore ni kile ya kuruga mana kia kukatele yes ni ura fatara kia beleli ya kia kukiega wedo ine neke ke uoni le toro na kila mudo liye fatamono so wapio notice kile ya uoni le kiu ni kio kia fatamono kiu ni kio kia fatamono wana mama agi matoki toro wedo ni le kana duo ni le kino otoga be avana wehe kile ya uoni le yes wehe uoni le ki karuwe Mionele ya mahudu ni maike Onile mudu wewe dhaba Neguo Kugu nila fatra kutureke Eza abete Na niyameni ni wa muadile ni odwa We dhaba Wa muadile ni odwa Mwile wa kiole wana Kugu sepwe okorone watu mili wa muadile Ame maintaini Ever Negada dukane hirie maidoha Todo uwe ni kana kala nyihanyi yewe dole, kana latige nyihanyi yewe doani. Asha. Kana ni kada ikanini. Hede wa kuwete. Hede wa siya. So, aboroga mire hau. Heta kwenye takibo, edwele uka, hane deha uzikile kia mene yote. Watuera terere, kube heka odo mutumia afiga kata the first thing. Yes. Dake keo. Eni. Aka nyitete. Eni. So, mudhulisha pati kwa corona understanding, yate, heka odo, mutumio shokedo kia bere ahaba aigua, dake kia wanyi takana kuneo understanding ya mudhuri wafato kwa understand dakara kare dhuru kiko kire kuhu kwa mudo kuhu atake kakaka heka udo karaha pena rao hena kasaiko keho hena kasaiko keho na kaudo ka ule nino kara fatara we mwene kuna kora woke menya kare uniyeli nidaha dile kena dhini wa mutu niyo yes aliona kio tolo tiku wakana niko oka nige kwa helia Aywa. Yes. Kugo ogone muthuri ena understanding ya kumenya ka hena kana. Ee. Ka hena ka? Hena kana. Ehe.
Tigo tiro thiraga ugiana tutithio kona ni watithia
especially rĩrĩa kwĩna kana kaingĩra nyũmba ĩno kaingĩra nyũmba ĩyo tondũ nĩgoka kaithenya rĩngĩ rĩnini rĩrĩa rĩtararĩ ho rĩrĩa ũranengeragwo that's the first point rĩu nĩ twakinya rĩu tũtigũtiga tũkĩthiĩ chain ĩno nene mwana ũcio rĩu nĩ twakinya rĩu andũ aya nĩ matuĩka nĩ makũrĩte the above mena kĩhiko-inĩ mĩaka rĩu ĩtano twamĩhe ĩtano kana kau nĩ karĩrĩtwo mĩaka ĩtano rĩu tũrenda kwamba kũrora gatagatĩ-inĩ gaka nĩkĩ gĩtũmaga rĩu wendo ũyũ rĩu nĩ kwagĩa nginya na mbara nĩ kwagĩa nginya na rũmena rũnene biũ nĩguo nginya handũ nginya nĩ werwo we nginya no wĩtwarĩre maĩ bafu wĩ mũthuri nĩ werwo rĩu we wathoagwo ona ya mburaci no wĩtwe nayo no woe gĩcanũri rĩuke ona rĩu ndĩna confidence ya gũkwĩra ndagũthoaga nginya akainama nginya ndaranogio nĩwe nĩ akũnengera nginya kĩhari kĩgĩkĩ gĩakwo wĩtwe na we ndũrĩ na thĩna gwakinya hau.